Peter Bururo rugameire mwaka ucio ni ataririo ri itura riu rigukorwo rigiteithika akiuga ati mboji thiini gukorwo na handu ha kwirutira mathako na handu hagikirwo gia kimabũrũri tondu ni giguteithiriria kuhotithia mahote ku explore their talents na ihote gutuika developed handu ha guthiaga gwetha facility teno outside this county. Na kefatiri Romano Filipo ogite nginyagia riu ni atumirite muigana wa ciringi milioni 15 na ni aroka ni mekuhota kurikia waki wa kiharo kiu. Pia iria ni da hodheretere ni ta kinya riu ni ta milioni 15 hakwa 15 na ne tobataire negeda torekie o track to according to international standard. Father Romano ni ongeria ati ni makoretwo makihota gutwara ciana nja ya bũrũri ni undu wa mathako na ni meguthi na mbere na kwiruta mathako ngũrani maria ni hamwe na mubira wa maguru na mahenya. Negetha moikare hau mucharie hau njira ya gũtuĩka andu a bata muno na ithuĩ tũrĩ na dream ate andu amwe kuma kiwanja gĩkĩ no mahote guthie international games. Kiharo giki ni gukorwo kiruteithio munene kuri ateng'eri a mahenya ni undu wa riera ria haria kirakwo gukorwo ririega na mahenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Tisoka Kamau wa Mushiri.